Ndakugeithia mwega wĩ mwega mũno harĩa ũrĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nani mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania niĩ nawe. Marĩtwa njĩtagwo Magdalene, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Karibuni sana sana. Tũtuĩke a gwĩthomithia kiugo kĩa Ngai na tũtuĩke a gũthoma Bibilia. Ndĩna mwĩhoko harĩa ũrĩ Ngai nĩ akũmenyereire, nĩ akũgitĩrĩte na wĩna thayũ wa Ngai. Rekei tũthome kiugo. Tũgũthoma ibuku rĩa Luka. Luka 6. Tũgũthoma Luka 6 na gĩkuuga atĩrĩrĩ, Jesũ nĩwe mwathani wa Thabatũ. Mũthenya ũmwe wa Thabatũ, Jesũ akĩgerera mĩgũnda-inĩ ya ngano. Nao arutwo ake makĩambĩrĩria gũtua ngira imwe cia ngano, magĩcirigitha na moko makĩrĩa ngano. Afarisai amwe makĩmoria atĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma mwĩke ũrĩa gũtetĩkĩrĩtio nĩ watho mũthenya wa Thabatũ? Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, kaĩ mũtathomete ũrĩa Daudi ekire rĩrĩa we na arĩa marĩ nake marĩ ahũtu? Atonyire nyũmba ya Ngai, akĩoya na akĩrĩa mĩgate ĩrĩa yamũrĩirwo Ngai, ĩrĩa ĩtetĩkĩrĩtio kũrĩa nĩ watho tiga no athĩnjĩri Ngai metĩkĩrĩtio kũmĩrĩa, na agĩcoka akĩhe arĩa marĩ nake ĩmwe yayo. Jesũ agĩcoka akĩmera atĩrĩ, Mũrũ wa Mũndũ nĩwe mwathani wa Thabatũ. Na rĩrĩ, mũthenya ũngĩ wa Thabatũ nĩ athire thunagogi-inĩ akĩrutana, nakuo nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ mwonju guoko gwake kwa ũrĩo. Nao Afarisai na arutani a watho nĩ macaragia ũndũ mangĩthitangĩra Jesũ. Nĩ ũndũ ũcio makĩmũrora mũno mone kana nĩ ekũhonania mũthenya wa Thabatũ. Nowe Jesũ tondũ nĩ amenyaga ũrĩa meciragia, akĩĩra mũndũ ũcio wonjete guoko atĩrĩ, ũkĩra ũrũgame mbere ya andũ othe.
Na rĩrĩ, mũthenya ũngĩ wa Thabatũ, nĩ athire thunagogi-inĩ akĩrutana nakuo. Nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ mwonju guoko gwake kwa ũrĩo. Nao Afarisai na arutani a watho nĩ macaragia ũndũ mangĩthitangĩra Jesũ. Nĩ ũndũ ũcio makĩmũrora mũno mone kana nĩ ekũhonania mũthenya wa Thabatũ. Nowe Jesũ tondũ nĩ amenyaga ũrĩa meciragia, akĩra mũndũ ũcio wonjete guoko atĩrĩ, ũkĩra ũrũgame mbere ya andũ othe. Nĩ ũndũ ũcio agĩũkĩra akĩrũgama hau. Jesũ agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, ngũmũria atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwĩtĩkĩrie nĩ watho mũthenya wa Thabatũ? Nĩ gwĩka wega kana nĩ gwĩka ũru? Nĩ kũhonokia muoyo kana nĩ kũũnina? Jesũ ũguo nĩguo oririe, nĩ atĩa wega, nĩ gwĩka wega kana nĩ gwĩka ũru? Akĩhũgũra akĩmarora othe, agĩcoka akĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, tambũrũkia guoko gwaku. Nake agĩka oro ũguo, nakuo guoko gwake gũkĩhonio biũ. Nao makĩrakara mũno makĩambĩrĩria kũrania ũrĩa mangĩka Jesũ. Nĩ marakarire, in fact gũtirĩ andũ marakaraga. Mũndũ ũragwetha rĩ, agwethagĩra mahĩtia na mĩena yothe. Ona ũgĩkaga wega, harĩ we arona nĩ ũreka ũru. Koguo ndũngĩhota gũkenia andũ othe. Ona Jesũ e mũrũ wa Ngai ethagĩrwo mahĩtia na kona ciothe. Ona agĩkaga wega bado no ethagĩrwo mahĩtia na nĩ wega areka. Mũthenya ũmwe Jesũ nĩ aumagarire agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ akahoe. Akĩrara akĩhoya Ngai ũtukũ wothe. Imagine Jesũ na nĩ mwana wa Ngai ararire ũtukũ mũgima akĩhoya. Na niĩ ndĩ ta mũkristiano, niĩ njĩtĩkĩtie Ngai, ona ndioyaga makĩria ya mathaa merĩ ngĩhoya. Nĩwona mũtũrĩre witũ ũrĩa ũkoragwo hiana, like ngoma ateng'eranagia na ithuĩ right, left and center, na tũtioyaga mahinda maitũ tũgathiĩ gwetha Ngai. So niĩ Jesũ nĩ anjĩkagĩra hinya mũno makĩria. Ndathoma kũrĩa ndĩrona atĩ nĩ oyaga ihinda rĩake agathiĩ kũhoya, na nĩwe Ngai, na ena hinya, na no nĩ aretha Ngai. Niĩ ngaigua ũru ngoro mũno ndamenya atĩ ndioyaga mahinda makwa ũrĩa gũbatiĩ gwetha Ngai. Ngahoya Ngai ahe hinya ũcio, tondũ rĩmwe ngoma nĩ mĩkaga hakiri citũ cikorwo ci so busy. Nasoma Biblia. Karibuni sana. Ndĩrathoma Bible ya Gĩkũyũ. Ndĩrathoma ibuku rĩa Luka 6, ũrĩa Jesũ ahonanirie mũthenya wa Thabatũ. Tũkĩarĩrĩria ũhoro tukauga atĩrĩ, kwĩna andũ makoragwo magwetereire ufanye kitu kidogo hivi tu wa kuhukumu. Like, hata kama unatenda vibaya, wewe ndani yako unajua chenye unafanya vizuri. But kuna mtu mwingine amekaa mahali hivi, amekutegea tu hivi kidogo, ufanye hiyo kitu, akuanike. Rĩu nĩguo ndĩrenda tũthome ibuku rĩrĩ rĩa Luka 6. Jesũ nĩwe mwathani wa Thabatũ, ũrĩa Jesũ ahonirie mũndũ warĩ mwonju guoko, no nĩ amenyire thĩinĩ wao andũ aya metereire kuona ngĩhĩtia nĩgetha mone, yani wameningojea hivi tondũ matiratwarana na Jesũ amwe tondũ nĩ kũmwenda maramwenda. Wengine wanapelekana na Yesu ndio waone makosa, na Yesu hakuwa anafanya makosa hini. Thank you. Niko poa, asanti, karibuni sana, asanteni. Jesũ nĩwe mwathani wa Thabatũ. Mũthenya ũmwe wa Thabatũ, Jesũ akĩgerera mĩgũnda-inĩ ya ngano, nao arutwo ake makĩambĩrĩria gũtua ngira ĩmwe cia ngano, magĩcirigitha na moko makĩrĩa ngano. Afarisai amwe makĩmarora, Afarisai amwe makĩmoria atĩ Afarisai mabuatanaga na Jesũ nĩgetha mathiĩ magĩtetaga, watho ugĩte, nginya Jesũ akĩmoria, kaĩ gũteithia mũndũ mũthenya wa Thabatũ ithe tiguo ũndũ ũrĩa mwega mũno makĩria? Afarisai amwe makĩmoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mwĩke ũrĩa gũtetĩkĩrĩtio nĩ watho mũthenya wa Thabatũ? Jesũ akĩmacokeria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtathomete ũrĩa Daudi ekire rĩrĩa we na arĩa marĩ nake marĩ ahũtu atonyire nyũmba ya Ngai, akĩoya na akĩrĩa mĩgate ĩrĩa yamũrĩirwo Ngai, ĩrĩa ĩtetĩkĩrĩtio kũrĩo nĩ watho, tiga o athĩnjĩri Ngai metĩkĩrĩtio kũmĩrĩa, na agĩcoka akĩhe arĩa marĩ nake ĩmwe yayo. Jesũ agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ nĩwe mwathani wa Thabatũ.
Na rĩrĩ, mũthenya ũngĩ wa Thabatũ nĩ athire thunagogi-inĩ akĩrutana, nakuo nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ mwonju guoko gwake kwa ũrĩo. Nao Afarisai na arutani a watho nĩ macaragia ũndũ mangĩthitangĩra Jesũ. Yani nĩguo ndĩrauga kwĩna andũ makoragwo maikarĩte handũ like wanakungojea hivi ufanye mistake kidogo hivi mambanie nawe hau. Ona matirenda kũmenya mwĩtainwo atĩa, matirenda kũmenya kana we mami wa mundu, we baba wa mundu, we sister ya, yani hata wataki kujua wewe ni nani, lakini wamekungojea hivi. Andũ acio ti hĩndĩ atĩ usifikirie andũ acio nĩ hĩndĩ moka, ona hĩndĩ ya Jesũ marĩ okuo matiatwaranaga na Jesũ nĩgetha maigue ũrĩa Jesũ ararutana, matwaranaga na Jesũ nĩgetha mamwethere ũndũ mangĩmũthitangĩra. Nao Afarisai na arutani a watho macaragia ũndũ mangĩthitangĩra Jesũ, nĩ ũndũ ũcio makĩmũrora mũno. Unaona kwĩna andũ matwaranaga nawe, kwĩna andũ makwaragĩria we, si ati wanakupenda. Usifikirie ati kila mtu anaongeanga na wewe anakupenda. Wengine wao hawakupendi hata kidogo, hata ile kidogo hivi matikwendete. No maratwarana nawe nigetha mone mahĩtia, nigetha mahote gũkwanĩka. Imagine makwanĩke. Nowe Jesũ tondũ nĩ amenyaga ũrĩa meciragia, akĩra mũndũ ũcio wonjete guoko atĩrĩrĩ, ũkĩra ũrũgame mbere ya andũ othe. Nĩ ũndũ ũcio agĩũkĩra akĩrũgama hau. Jesũ agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, ngũmũria atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwĩtĩkĩrie nĩ watho mũthenya wa Thabatũ, nĩ gwĩka wega kana nĩ gwĩka ũru, nĩ kũhonokia muoyo kana nĩ kũũnina? Akihugura akimarora othe. Uzuri wa Yesu alikuwa anajua watu wenye wanamwendea, like ehugurire akimarora othe, akimenya nigetha point iyo maingire, nigetha mamenye uria, like nigetha mamenye uria megwiciragia. Already Jesu ni amenya uria maramwiciria. Akihugura akimarora othe, agicoka akira mundu ucio atiri, tamburukia guoko gwaku. Nake agika oro uguo, nakuo guoko gwake gukihonio biũ. Nao makirakara muno makiambĩrĩria kũrania ũrĩa mangĩka Jesũ. Karibuni sana, asanteni sana gũthikĩrĩria kiugo. Mũthenya ũmwe Jesũ nĩ aumagarire agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ akahoe, akĩrara akĩhoya Ngai ũtukũ wothe. Gwakĩa-rĩ, agĩĩta arutwo ake moke harĩ we, agĩthura andũ 12 ao, akĩmatua atũmwo, na nĩo nĩ rĩu nĩ mũkĩũĩ arutwo a Jesũ. Nikisoma hii Biblia naonanga kwĩna ũndũ ũrenda kũmake, kwĩna decision ũrenda kũmake mũtũrĩre-inĩ waku, lakini hiyo decision yenye unataka kũmake nĩ need ukorwo like uiombe kabisa. Tondũ Jesũ-rĩ alikuwa na nguvu ya kwĩta andũ aya na kumasagũra but andũ aya marĩ aingĩ mũno makĩria. No Jesũ ndekire ũguo, ambire gũthiĩ mbere ya Ngai. Koguo na ithuĩ hena maũndũ tũbatiĩ kwamba gũthiĩ mbere ya Ngai kũmũria before tũmekĩte. Nĩ mũkĩũĩ arutwo a Jesũ makĩrĩ Simon ũrĩa atuire Petro na Andrea mũrũ wa nyina, na Jakubu na Johana, na Filipu na Bartholomayo na Mathayo na Toma na Jakubu wa Arufayo na Simon ũrĩa wetagwo Zorete na Judas wa Jakubu na Judas Mũiskariota ũrĩa wamũkunyanĩire. Nake Jesũ agĩikũrũka hamwe nao, makĩrũgama handũ harĩ hũgũrũrũ. Gĩkundi kĩnene kĩa arutwo ake kĩarĩ ho, ona andũ aingĩ mũno kuma Judea guothe na Jerusalemu, ona kuma ndere-inĩ cia Turo na Sidoni, nao nĩ mokĩte nĩguo mamũigue na mahonio mĩrimũ yao. Karibuni sana, asanti. Tunasoma kiugo kĩa Ngai, turathoma Biblia, ibuku rĩa Luka, turathoma ũrĩa Jesũ abuatagwo nĩ Afarisayo, ti ũrĩa mamwendete, no mamũbuataga nĩgetha mamwethere mahĩtia. Nao mokĩte nĩguo maigue na mahonio mĩrimũ yao. Nao arĩa manyamaragio nĩ ngoma thũku makĩhonio. Nao andũ othe makĩgeria kũmũhutia, tondũ hinya nĩ woimaga thĩinĩ wake na ũkamahonia othe. Nake akĩrora arutwo ake akiuga atĩrĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ inyuĩ athĩni, nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Kũrathimwo-rĩ nĩ inyuĩ mũhũtaga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũkahũnio. Kũrathimwo-rĩ nĩ inyuĩ mũrarĩra rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgatheka. Kũrathimwo-rĩ nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũmũmena
na meyamũre kũrĩ inyuĩ na mamũrume na mathũkĩrĩrie rĩtwa rĩanyu nĩ ũndũ wa mũrũ wa mũndũ. Like kuna watu wanakuchukia sana. Like tarĩu niĩ ngĩthoma Biblia Ngai ũrathoma Biblia aki mimi unajua siwezi soma, unajua sielewangi Kikuyu. We ndĩrakwĩra ona kuna topic sipendangi kushare ni mtu akianza kuniambia ndingĩthoma Biblia ya Gĩkũyũ marau ndigua niĩ ndihotaga gũthoma Gĩkũyũ, ndingĩthoma Biblia ya Gĩkũyũ na kaba thomete ya Gĩthũngũ. Like mũndũ tu arakũnyũrũria nĩ gũkorwo ũrona ũgĩthoma na Gĩkũyũ. But hajui ukisoma hivyo kuna mtu unasaidia, kuna mtu mahali tu unasaidia tu. Mũthenya ũcio nĩ mũgakena na mũrũgarũge tondũ mũcara wanyu rĩ nĩ mũingĩ igũrũ. Amen. Mũcara wa andũ arĩa othe mathomaga kiugo kĩa Ngai, mũcara wa andũ arĩa othe methaga Ngai nĩ mũingĩ igũrũ. Ũtige kuona tu o kũrĩhwo haha thĩ, ona mũcara waku nĩ mũingĩ matu-inĩ, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo maithe mao mekire. Mũthenya ũcio nĩ mũgakena na mũrũgarũge tondũ mũcara wanyu nĩ mũingĩ igũrũ, nĩ gũkorwo ũguo noguo maithe mao mekire anabii. Na rĩrĩ kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ itonga nĩ gũkorwo nĩ mũrĩkĩtie kwamũkĩra kũnyamarũrwo kwanyu. Kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ arĩa mũhũnie rĩu nĩ gũkorwo nĩ mũkahũta. Kaĩ mũrĩ na haro arĩa mũratheka rĩu nĩ gũkorwo nĩ mũgacakaya na mũrĩre. Kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe mekũmũgathĩrĩria nĩ gũkorwo ũguo nĩguo maithe mao mekaga anabii. Sijui ni nini imeninyonga. Kwenda thũ citũ. Niĩ nĩ thomaga ibuku rĩrĩ rĩa Luka na kuna kitu moja thomaga mimi inani challenge. Reke ngũrie kĩũria, we ũngĩrwo wende thũ ciaku rĩ, hebu niambie ũngĩrwo wende thũ yaku rĩ, na mimi napatananga na hii verse sana, but ni rahisi sana kwenda thũ yaku, ni ũndũ wĩ raithi. Me to me ni ũndũ mũritũ to me, but no mũndũ angĩteithio nĩ Ngai rĩ nĩ ũndũ mũhũthũ. Lakini if ni mimi magiriu niĩ ni ũndũ mũritũ. Lakini ũgĩteithio nĩ Ngai nĩ ũndũ mũhũthũ. Kwenda thũ citũ, Biblia ĩrauga twende thũ citũ. No ngũmwĩra atĩrĩ inyuĩ arĩa mũthikagĩrĩria, endagai thũ cianyu na mwĩkage wega arĩa mamũthũire, na ningĩ mũrathimage arĩa mamũrumaga na mũhoyagĩre arĩa mamwĩkaga ũũru. We nĩ ũthomaga Biblia ũkaigua ya kwarĩria atĩ ũgerwo wĩke atĩa? No ngũmwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ arĩa mũthikĩrĩirie, inyuĩ mũrathikĩrĩria, sasa ni mimi naambia wewe endaga thũ yaku no mĩkage maũndũ mega. Wacha nirudie ndio ikuingie. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ mũthikĩrĩirie, endagai thũ cianyu na mwĩkage wega arĩa mamũthũire, na ningĩ mũrathimage arĩa mamũrumaga na mũhoyagĩre arĩa mamwĩkaga ũũru. Mahoya maya ma back to the sender rĩ, ati rĩu kũhoera mũndũ aharagane. Hebu soma Biblia na usome vizuri. Hakuna mahali nakwambia umuhoere aharagane tondũ nĩ thũ yaku, ũrerwo mũhoere. Na rĩrĩ mũndũ angĩkũgũtha rũthĩa rũmwe mũhũgũkĩre rũu rũngĩ ona ruo, na mũndũ angĩgũtunya igoti rĩaku
Ndũkamũgirie kuoya ona kanjũ yaku. Mũndũ o wothe angĩkũhoya kĩndũ mũhe, na mũndũ o wothe angĩoya kĩndũ gĩaku ndũkamwĩtie. Ĩkaga andũ arĩa angĩ ũrĩa mũngĩenda mamwĩkage. Rĩu rĩ, angĩkorwo mwendete o arĩa mamwendete rĩ, mwakĩguna nakĩ? Ona ehia mendaga arĩa mamendete. Na mũngĩkorwo mwĩkaga wega o arĩa mamwĩkaga wega rĩ, mwakĩguna nakĩ? Bibilia ĩratũria ũguo. Nĩ gũkorwo ehia nao nĩ mekaga oro ũguo. Na ningĩ mũngĩkorwo nĩ mũkombithanagia o arĩa mamwĩhokete nĩ makamũrĩha rĩ, mwakĩguna nakĩ? Ona ehia nĩ makombanagĩra ehia arĩa angĩ. Mehokete nĩ makarĩhwo ciothe. No rĩrĩ, endaga thũ cianyu na mũciĩkage wega, ona mũkombithagie mũtekwenda gũcokerio kĩndũ. Hallelujah! Ukombithanagia ũtekwenda gũcokerwo. Okay, kuna sasa mtu mwenye unajua vizuri sana thĩinĩ wa ngoro yaku he mũndũ ũĩ we ũngĩkombera ndũkanaciona na maitho. Hĩndĩ ĩyo irĩhi rĩanyu rĩrĩkaneneha na inyuĩ nĩ mũgatuĩka ariũ a ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ gũkorwo we nĩ aiguanagĩra arĩa matarĩ ngatho tha, ona arĩa aganu. Iguanagĩra tha o ta ũrĩa ithe wanyu ahiguanagĩra tha. This is another thing. Kwĩra mũndũ akũiguĩre tha. Andũ arĩa matigĩtwo tha ici akũkũiguĩra tha nĩ anini mũno. Ni anini mũno. Ni watu wadogo sana wanaweza kuona ukisafa maingĩrĩre mũtũrĩre waku na magũteithie. Imagine andũ anini mũno. Ni andũ anini mũno. Gũtuanĩra cira. Mũtigacirithanagie nĩgetha na inyuĩ mũtikanacirithio. Mũtigatuanagĩre nĩgetha na inyuĩ mũtikanatuĩrwo. Rekanagĩrai na inyuĩ nĩ mũkarekerwo. Heanagai na inyuĩ nĩ mũkaheo na gĩthimi kĩega gĩkindĩrĩtwo, kĩinainĩtio na gĩgaitĩkĩrĩra nakĩo mũgaitĩkĩrĩrwo nakĩo nguo-inĩ. Nĩ gũkorwo gĩthimi kĩrĩa mũthimanagĩra nakĩo nokĩo mũrĩthimagĩrwo nakĩo. Amen, amen, amen. Biblia ikikwambia gĩthimi kĩrĩa hebu niambie saa hizi, unajua watu wanasomanga kitu wanakosa kuelewa. If saa hizi Mungu aseme atapiga times kĩrĩa gĩothe wanateithania nakĩo, tondũ kĩhũrwo maita makĩria maigana rĩmwe rĩ, ũngĩona ũngĩkorwo inaweza like we utonga wako ũngĩkorwo wĩigana atĩa. Kwa hivyo ni vizuri tukateithanagia. Biblia rekei tutige gũthoma ciugo ici tarĩ o gũcithoma tu. Ciugo ici citiandĩkirwo. Biblia ti novel like unasoma tu unapita tu. Like ciugo ici ciandĩkĩtwo cituũmĩrĩrie na citũteithie. Alafu unajua because andũ aingĩ matiendaga gũthoma Biblia. Sasa hidden maũndũ ta maya mandĩkĩtwo na mũndũ ndakĩmoĩ rĩ. Sasa we hujui the power yenye inakuanga when ukisaidia mtu, ukibebea mtu mwingine mzigo, we hujui. But ngũkwĩra na matĩrĩrĩ, heanagai na inyuĩ nĩ mũrĩheagwo na gĩthimi kĩega. Iyo nĩ Bible ĩrakwĩra ũguo, atĩ heanaga we nawe nĩ ũrĩheagwo na gĩthimi kĩega. Gĩkindĩrĩtwo, Biblia nĩyo ĩrakwĩra ũguo, gĩkindĩrĩtwo, kĩinainĩtio, to gũkindĩrwo tu my dear, gĩkainainio, gĩgacoka ningĩ thĩ, gĩkaihũrio rĩngĩ. Na gĩgaitĩkĩrĩra. Gĩtinatigĩrwo hau atĩ kĩrũgamĩte nginya gĩaitĩkĩrĩra. Nĩkĩo mũgaitĩrĩrwo nakĩo nguo-inĩ. Na ũitĩrĩrwo nguo-inĩ. Nĩ gũkorwo gĩthimi kĩrĩa mũthimanagĩra nakĩo nokĩo mũgathimĩrwo nakĩo. Yes. Agĩcoka akĩmahe ngerekano akĩmoria atĩrĩ, mũtumumu no atongorie mũtumumu ũrĩa ũngĩ? Ithe erĩ to magwe irima. Mũrutwo ti mũnene kũrĩ mũmũruti, no ũrĩa wothe mũrute wega no atuĩke ta mũmũruti. Nĩkĩĩ gĩtũmaga wone kĩhuti kĩrĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo na ũkaga kũrũmbũiya mũgogo ũrĩa ũrĩ ritho rĩaku? We mwene
wahota atia kwaira mũrũ wa thoguo atĩrĩ, mũrũ wa baba, reke ngũrute kĩhuti kĩu kĩrĩ ritho rĩaku, o rĩrĩa we wagĩte kuona mũgogo ũrĩa ũrĩ naguo ritho rĩaku, we hinga ĩno, amba ũrute mũgogo ũcio ũrĩ naguo ritho, nĩguo wone wega ũhote kũruta kĩhuti kĩrĩa kĩrĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo. Kwanza wewe ujione, we wambe ũrute kĩhuti kĩu kĩa ritho rĩaku, like wewe mwenyewe wambe wĩhoe Ngai agũteithie na agũture, nĩgetha ũhote kũrora andũ arĩa angĩ, ũkona andũ arĩa angĩ ti ega. Mũtĩ wa maciaro, mũtĩ na maciaro maguo, gũtirĩ mũndũ mwega, gũtirĩ mũtĩ mwega ũciaraga maciaro moru, kana mũtĩ mũru ũciaraga maciaro mega. O mũtĩ ũmenyekaga na maciaro maguo mwene. Andũ matituaga ngũyũ kuma mũtĩ-inĩ wa mĩigua, ona kana magatua thabibũ kuma cong'e-inĩ. Mũndũ ũrĩa mwega aragia maũndũ mega kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yake, nake mũndũ ũrĩa mũru aragia maũndũ moru kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yake. This part ĩno ũkĩmĩthoma ũmenyage, ukiwaipatana na mũndũ ũrakũhĩtĩria hanini ũguo, nĩwona ũngĩkana kinyanga mũndũ akũrume irumi nginawe wĩrore ũguo wĩnyarare, ũguo nĩguo mũndũ ũcio akoragwo etereire chance ĩyo chance tu, na mũndũ aragia maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yake. Mũndũ ũcio ona nĩangĩbataire gũkira for a second, amenye eyũrie we wĩũ, like wewe ni nani kwake. No ũngĩkanaigua mũndũ arakuruma na irumi nditũ, maũndũ macio nĩmo me ngoro-inĩ yake. Tondũ Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mwega aragia maũndũ mega kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yake, nake mũndũ ũrĩa mũru aragia maũndũ moru kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yake, nĩgũkorwo kanua gake karagia o maũndũ marĩa maiyũrĩte ngoro yake. Good. Kanua gaku karagia maũndũ marĩa maiyũrĩte ngoro yaku. Atĩrĩrĩ, mũnjĩtaga mwathani mwathani nĩkĩ na mũtiĩkaga ũrĩa ndĩmwĩraga? Twĩtaga Ngai mwathani mwathani nĩkĩ na tũtiĩkaga ũrĩa Ngai atwĩraga? Why? Aki arĩa ogĩ na arĩa akĩĩgu. Nĩho tũgũkinya. Luka 6:46 ĩratũria atĩrĩrĩ, mũnjĩtaga mwathani mwathani nĩkĩ na mũtiĩkaga ũrĩa ndĩmwĩraga? Twĩtaga mwathani mwathani nĩkĩ na tũtiĩkaga ũrĩa atwĩraga? Ati kazi yetu nĩ gwĩta mwathani mwathani mwathani, no tũtiĩkaga ũrĩa atwĩraga. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai tũteithie tũtuĩke a gwĩka maũndũ marĩa mabatie, like Mungu tusaidie, Ngai tũteithie, tuhotithie. Kuna mtu hapa anaweza taka kufanya vizuri, no wende gwĩka maũndũ mega, but huna hiyo nguvu, huna mambo zingine. Ni ũndũ tũrũaga. Najua vita zetu si vita za macho. No unapigananga na kitu yenye uoni na macho yako. Ni ũranidi Ngai agũteithie mũno mũno makĩria nĩgetha ũhote gũfight. Ni ũranid kwĩiguithania na Ngai na gũtigana na mehia, na mũtũrĩre waku gũthiaga ũrũngĩrĩirie nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkũrũĩrĩra. Kuna mtu aliniambia ati mangĩũkorwo no wone mahoya marĩa ũhoyaga ũrĩa Ngai amacokagia, yaani Mungu tu akufungue macho akuonyeshe, no umake mũno, tondũ Ngai atũrũagĩrĩra ndagĩka ona utahoete. Mungu ashakupigania. Juu adui zetu wamejaa kila mahali, thũ citũ cikoragwo handũ hothe. Sijui mbona nasikia homa.
hau niho tũgũkinyia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũthoma kiugo gĩake na kũerewa Bibilia. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, na gũtirĩ ũngĩ baba ũhana tawe. Ngumo na ũgocira gũcokerera Mwathani, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Mwathani Ngai. Nĩ ũtuĩkire wa gũtũrathima na kĩroko kĩngĩ kĩega baba, na twatuĩka gũkĩona. Mwathani, kwĩna andũ matanokĩra, ithuĩ tuonire kĩroko kĩa ũmũthĩ baba, ti kwagĩrĩra Ngai ti ũrĩa tũrĩega, no nĩ tha ciaku itũmire tũkĩone Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci baba, twenyihie mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, na twahoya ũtwarane na ithuĩ Mwathani. Mwathani, mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda ma mũico Mwathani, na thĩ nĩ ĩcenjetie mũno makĩria. Kwĩna haro, kwĩna mĩaki, kwĩna ikuũ nyingĩ cionekanaga na ironekana o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ngai, ngahoya ũgitĩre andũ aku harĩa hothe marĩ thĩinĩ wa thĩ. Baba, waugire kiugo gĩaku nĩ gĩgakinyĩra andũ mahinda maya ma mũico. Baba, kiugo gĩkĩ ũrotũma gĩkinyĩre andũ arĩa othe ũngĩenda matuĩke a gũkĩmenya, makwĩnyihĩrie na matuĩke a gũgũbuata, tondũ mahinda maya nĩ maritũ mũno makĩria rĩ. Handũ harĩa tũngĩũrĩra no tũũrĩire harĩ we Ngai. Tũteithie Mwathani, ona ũngĩkorwo mũcukani aratũwinda o mũthenya baba, tũteithie tũtuĩke a kũũrĩra thĩinĩ waku baba. Tũũrĩre mwena ũrĩa ũrĩ Mwathani, nĩgetha tũtige gũthiĩ mwena wa thũ citũ, nĩgetha tũtige kũnyamarĩka mũno makĩria. Ngai wakwa, tuĩka wa gũtongoria andũ aya marona kiugo gĩkĩ harĩa hothe marĩ Mwathani. Ũndũ ũrĩa wothe mareka Mwathani, reke matuĩkage kũgĩa na umithio. Gitĩra mĩoyo yao, gitĩra mĩĩrĩ yao, ndĩkarutithio wĩra mũũru nĩ ũrĩa mũũru mũcukani. Baba, ndamaneana moko-inĩ maku, ũmatongorie na ũmateithie. Tondũ nĩ ciana ciaku Mwathani rĩ, koragwo wĩnao mahinda me mothe. Ndamathiũrũrũkĩria na thakame ya Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen.